Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mandagĩtarĩ na arigitani arĩa magomete na mandĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kiambu macokererie wĩra kwaga ũguo matigũkorwo makĩrĩhwo mĩcara yao na mabutwo wĩra. No arũgamĩrĩri a kĩama kĩao gĩa KMPDU maugĩte thirikari ya kaunti ya Kiambu ona ndĩandĩkĩte marigĩtarĩ a kũigana na ĩkoretwo ĩkĩrutithia marigĩtarĩ wĩra mũkĩrũku. Kĩama gĩa afya gĩa thĩ kĩrĩa gĩtagwo WHO kiugĩte o andũ 1,000 magĩkorwo hena ndagĩtarĩ ũmwe wa kũmarũgamĩrĩra. Koguo Kiambu ĩna andũ mirioni 2 na 2.5 na makĩria, nĩ ta kuga yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna ndagĩtarĩ 2,500. No rĩu harĩa tũrĩ twĩna ndagĩtarĩ 300. Ndagĩtarĩ 300 ũngĩgaya nĩ ũkuona o ndagĩtarĩ ũmwe aigĩirwo arwaru 8,000. Nĩ ta kuga ndagĩtarĩ ũmwe araruta wĩra wa ndagĩtarĩ angĩ anana. Na nĩ tuonete ũritũ mũno wa ũndũ ũcio, tondũ Kiambu nĩ tũthikĩte ndagĩtarĩ atandatũ rĩu, nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrehanagwo na stress. Nĩ mũndũ gũkorwo mũndũ ũcio ona mathaa make ndarĩ. Makiuga mĩkana ya gavana Wamatangi ndĩkwenyenyia mũrũgamo wao wa kũrũĩra ihoto ciao. Tũthikagĩrĩria mũgambo ũmwe tu, hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ strike hatikoragwo na ngwatanĩro yao na mũmandĩki. Hakoragwo matigĩtwo ngwatanĩro yao na ciama, na kĩama kĩao, tondũ kĩama kĩao nĩkĩo kĩmaragĩrĩria. Koguo gavana angĩenda kwaria, arĩrie kĩama kĩu, tũke metha-inĩ, tũcire hau, angĩkorwo tũkũiguithania ta kĩama, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũngĩhota kwĩra andũ macoke wĩra, no matingĩcoka o ũguo. Onakĩo kĩama kĩa arigitani kana clinical officers kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro kĩrĩte gavana Wamatangi atĩ matiracoka wĩra, makiuga nĩ agararĩte mawatho ma kwandĩkana wĩra kuona kwĩna arigitani makoretwo mandĩkĩtwo wĩra wa kandarathi kaunti-inĩ ya Kiambu kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Na tondũ mũgomo ũyũ wetanirwo nĩ National Secretary General, nowe ũkauga andũ macoke, no nĩ thutha wa kuona o kaunti nĩ yeka maũndũ marĩa yagĩrĩire nĩ gwĩka. Na Kiambu ĩra gavana nĩ augire nĩ ekĩte maũndũ mothe marĩa yagĩrĩire nĩ gwĩka, no ngwenda kũmũririkania he maũndũ maingĩ marĩa manene atekĩte. Atongoria a KMPDU marutĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika, thibitarĩ ũrĩa wamũkĩraga arwaru matanyihĩire 800 rĩrĩa gũtarĩ mũgomo. No ihinda-inĩ rĩrĩ motungata hakuhĩ mothe nĩ marũgamĩte na no andũ anini maroneka marĩ na mĩhang'o thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ithuĩ ta ndagĩtarĩ a Kiambu County nĩ tũroria gavana amenyerere andũ arĩa mamũthurire, atige kuga ndakũrĩha ndagĩtarĩ tondũ arwaru arĩa mamũthurire nĩo maracaba gũkũ thibitarĩ-inĩ. Koguo nĩ tũkũria gavana witũ ndakage kũrĩha ndagĩtarĩ aitũ mĩcara kana ona kũmabuta wĩra. Kũringana na riboti cia nahau kabere nĩ atĩ atumia 30 nĩ maheagĩrwo ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ oro mũthenya, no ihinda-inĩ rĩrĩ maracũngĩrĩrwo gwetha motungata macio mathibitarĩ-inĩ mangĩ kuona marigĩtarĩ nĩ maigire mĩro thĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.